Eta njira ya kunyitithia thinga meharĩrĩria ma kũng'ethanĩra na mũrimũ wa Covid-19 kaunti-ini ya Kirinyaga, arigitani 170 kuuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ nimagunikite na mathomo megimaine na njira cia kũhĩtana na mũrimũ ũyũ kuuma kuri ataaramu a Ugima wa Mwiri thibitari-ini nene ya Kenyatta. Mathomo matanyitwo kũmateithĩrĩria harĩ kwĩgita mũrimũ ũyũ, o ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra arwaru arĩa maratangĩkĩra matirĩ ũgwati-inĩ o wothe kũgũmĩrwo nĩ homa ya coronavirus rĩrĩa marekinyia kwĩmathĩra motungata ma Ugima wa Mwiri. We've been able to reach around 150 of our staffs within various major hospitals, including Kerogoya, County Referral Hospital, Kameme, Sub-County Hospital, and even Kameme. So we've been able to train from doctors downwards to even our support staffs. Kũringana na arũgamĩrĩri anene thibitari-ini nene ya Kenyatta, gũthingatithio kwa mĩtaratara ya kũgirĩrĩria gutherema kwa mũrimũ wa coronavirus noguo ũndũ ũrĩa ũngĩteithĩrĩria bũrũri gwĩtiria morũrũ ma mũrimũ ũyũ. This one has really helped us because most of the departments now and the units are ready with the IPC knowledge and how to implement it. This will not only benefit the Kirinyaga healthcare workers, but also the community at large. Because when we are attending these people, we are sending our teams to the community, especially on all-based care. We are also having our community health volunteers whom we are also sensitizing. So this knowledge will be cascaded not only at the hospital level or at the facility level, but also at the community level where we know now the disease is active. Nĩ itacukia rĩtũgĩrĩtwo nĩ maabitha anene thirikari-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga arĩa morĩte arigitani maikare mehũgĩte amu mũrimũ wa Covid-19 ndũrathitũkania mũndũ o wothe, kũrĩa oho morotete mathibitarĩ ta kũmwe gwa kũrĩa ũgwatania wa mũrimũ ũyũ ũngĩonera mweke mĩtaratara mĩkinyanĩru ĩngĩaga gũthingatithio. Sensitizations will continue on daily basis, at one-on-one, including the patients who are also flowing to our facilities. They are leaving the facility with at least a small knowledge on COVID. And we are hoping that we shall be able to overcome this disease, not only as healthcare workers, but as a Kenya and as a world as a whole. Maya mokĩte o rĩrĩ atongoria matiganĩte hamwe na aikari a Kirinyaga makoretwo magĩkĩrĩra nganja meharĩrĩria ma kũng'ethanĩra na mũrimũ wa Covid-19 marĩa makinyanĩirio nĩ thirikari ya kaunti ĩno ĩrĩa ĩtongoragio nĩ gavana Anne Waigũrũ. Ribotera Kameme TV, Njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ.